Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura niaugite uthuthuria uria utafanitio wonanitie ati kaunti ya Murang'a niwe tongoretie hari gukorwo na ciana nyingi iria iri na mawathe matiganite. Akiaria hindi ya kuruguria ceceni ya gutangikira aria mari na mawathe thibitari-ini wa Muriranja, Mwaura ni agathiriirie kuhingurwo gwa ceceni ino, akiuga ni ya bata muno kuona aingi aria mari na mawathe ni hindi magutangikirwo. Wewe ta muciari haha ndukanae kuira mwana waku tondu ena wathe. Ngai onake ena mubango na ni kiheo na ni kirathimo na thiko iguka ni eguguteithia uria Ngai abangite. Mutumia wa gavana wa Murang'a Wambui wa Kang'ata uria ukoretwo agitongoria kuhingurwo gwa ceceni ici augite ambiriirie tabarira ino kuona unao makoretwo na mwana wina wathe, akiuga ciana ici citibatie kuhithagwo. Mwana wakwa athiria ndahotaga kwaria na hau niho ndambiririe thejani no ni njokagire Ngai ngatho twambiririe njani iyo na nikio ndoka gusensitize aciari. We are getting there. Riri ni rita ria keri tukite na occasion ino twanjiriirie Gatanga Kirwara tukihingura wodi etagwo ya physiotherapy. Andu a Gatanga mathiaga Thika gwiko physiotherapy. Mundu kwa muhano kwina andu maroraga mahindi murimu ta arthritis, andu a githemba kiu marathiaga Thika, thutha ici mathiaga Kirwara. Mwena-ini wake Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust augite ciana iria cikoretwo cikihithwo micii-ini ni undu wa gukorwo na mawathe nicio nyingi, na kuria thirikari yambike mungururio wa kuhithuria ciana icio niguo citeithike. Ni wega thirikari iheage aciari ao mbeca cia cash transfer tondu aciari acio matithiaga wira. Igongona-ini riri andu aria mari na mawathe makiria ya 400 ni maramukirire uteithio wa ite cia maguru na uteithio wa indo ingi citiganite cia kumateithiriria. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Nominated FCA na ndathi kuria bunge ngoragwo chair wa